Ni muingi wa gicagi kia Kiamutugu gicigo-ini kia ubunge kia Gichugu kaunti-ni ya Kirinyaga aria marokire kururungana makimenereria uhaguku wa ugitiri mwena uyu. Aikari a itura riu ni macakaite kuria marauga kuri na batoni ya nyanake iria irariunga mwena ucio na kumatharikira muthenya no utuku na kumatunya indo ciao cia bata o hamwe na besha. Utuku wa gukia umuthi Linus Mureithi uria ni muhuri wa biashara mwena uyu ni arahithukirwo gwake mucii thaa thita cia utuku ni batoni ya nyanake mugwanja na iria thutha ucio iretharire na kimanjika kia 400,000 thutha wa kuhahithia family yake kwa ihinda. Matambira mabati iguru moka mate mabati na mengira kwa nyomba no bula mengerire umwe niwe wengerire engira abingurira ya mangi niyo ndala mukanagire gupambana nake akorwe nethenwa na nindi na banga. Ivy Wajiro uria onake ni muikari wa itura riri ni okireire maafitha a borithi akiuga ni magondereire wira-ini wao kuona ni arageririe kuhura thimu tharikire yo igithie na mbere niguo borithi marehe uteithio no ndinetikwo othan gugakorwo ni kuraiwa mahinda kwa mahinda na twageria nginya gwita thigari tironeka thigari racoka gukariria maundu mathirire mothe ni ithuĩ tukaigwa twina kiha kiingi muno tukarigwo twi Aikari ma Kiamutugu tuguikara atia. Murugamiriri wa wodi ino Mathio Ireri augite ati Aikari ni matete mwihoko na maafitha a borithi kuona ciiko cia ekinae ni ciongererekete na njira nene na mahura riboti gutiri makinya makoragwo magitacukio. Agikira horo uyu mukonde na njira ya thimu County Commissioner wa Kirinyaga Njoka augite ati ni mamukirite riboti ino na uthuthuria ni urathie na mbere niguo gukurana kana maafitha a borithi ni manyitanire na itoi gutabania ciiko ici. Handu-ini ha Kameme TV matura-ini njitagwo Wanjiru wa Gatia.